Hindi ya mundu ndumaini ndonaga ta he mundu ungi wi ndumaini. Na niki andu ingiriria matonya thiini wa nduma ya muturire mwarimu mucio maguthagwo ni depression. Yes. Na by the way how ndagwetera depression ni wega kugweta ho ate mweri uyu wa May niguo mweri wa mental health. Mweri uyu wetano niguo turirikanaga uhoro wa ugima wa meciria. Tondu thuthuria roiga umwe thiini wa andu 8 wone andu 8 uguo handu umwe wao ena thina wa meciria. Uguo mweri uyu ni mweri wa ku address mathina ma meciria. Njuge hindi ria mundu ndumaini mwarimu mucwe akiaga ringi nginya thina wa meciria. Akagia thina wa meciria ageciria agakinya muico. Ni mundu neciragia agakinya muico niguo hau hatire nganja. Na ngigweta horo wa ugima wa meciria reke ngwete wega haha. Gikuyu ni twageire thina muru muno wa mundu agia thina wa meciria kiugo giki tuhuthagira kuga ni aragurukire. Meciria kana tombo uria wi thiini wa mundu ohana ota kiga kingi o giothe. Tuiguaga andu mathiete guthondekwo bone marrow, tuiguaga andu mathiete guthondekwo murimu uriku, ni guoko ni ritho ni kanua ni ku. No murwaru wa meciria ni undu wa kiugo giki tuhuthagira ni aragurukire na tugagitania na roho muru ni kurohwo akanigweta ngoma. Ena ngoma. It is the highest time. Nikyo kwina mweri wa andu kwaria horo wa ugima wa meciria nigetha andu mamenye murimu wa meciria ni kiga ota uria ciega icingi cia mwiri irwaraga. Tutire thina na mundu angirwara ritho, tutire thina na mundu angirwara cancer, tutire thina na mundu angirwara higo, murimu wa cukari, ona ni totaga kwanirira. No mundu witu angirwara meciria ona ni tumuhithaga na tukamurega. Nini njue mundu umwe warwarire meciria ni undu wa dawa cia kulevya, tondu dawa cia kulevya ni itumaga andu marware meciria. Riria mundu ucio arwarire na akiumagara agithia kianjia gucinyuaga, ario wa nyina magayanire nginya mugunda wake, na njiguaga ona ni mamuheaga mbia akagure dawa icio cia kulevya anyue muno ndakanacoke ugima ringi wa meciria. Mundu umwe ni amuonire akirutira akiuga mundu uyu ndahana muguruki, mundu uyu anga no dawa cia kulevya. Agithi gutwiria history yake nigetha amenye kana ni akumuthondekithia, athiritanirwo ni andu acio aria nyina na mundu ucio makimwirageria mayanga igeria umuthondekithie tukurage. Reke acoke no muwone, acoke no mo umugaire mugunda we tondu guku ndari mugunda enaguo. Kandi ekomaga ithaku-ini ku kwa muru wa nyina hwaini, ikomaga ithaku-ini kwaroka gukia agathie gataoni ka hao agagithie gutinda akihoya andu gakumi ga cai. No murimu wa meciria ohana ta kiga kingi o giothe kia mwiri kingirwara na ni guthondekeka naguo. Murimu ucio ni uthondekagwo. Murimu wa meciria no uthondekeke tondu mundu nginoka depression kamuguthire akiruta nguo agite hakiri ni ciakinya muico ndareciria ringi toria mundu unikaga kuguru gugatuika gutirakinya thi ringi. Ona mundu unikaga athukaga ritho rigatuika ritirona ringi. Mundu akarwara meciria makaga gwiciria uria meciragia. Mundu ucio anginyitwo atwarwo thibitari kwina dawa cia guthondeka andu acio. No undu uria wama tondu mundu ucio ni atuika violent, ni atuika ni araikia mahiga akani aratengeria andu, ni amera macuiri, ni agia giko. Mundu ucio anginyitwo atwarwo, mundu ucio no athondekeke tondu kwina thibitari ya andu acio arwaru meciria. Ona Mathari Hospital ndikirio haha na ni andu aria mena thina wa meciria. Na ni tu andu ingi muno mathiete Mathari na makoima tondu mu meciria ni mathondekekaga. Mweri uyu wetano wothe turario horo wa demystifying mental health. Uria andu meciragia mundu arwara murimu wa meciria ati ni aguruka. Shesheni hakuhe nawe.